Akiarĩria mbunge cierĩ igũrũ rĩa ũrĩa bũrũri ũregariũra mĩaka ĩtatũ kuma rĩrĩa ahiũkirie ũtongoria, President William Ruto oigĩte maũndũ marĩa atarĩirie megiĩ ũhotani wa thirikari yake ti matũhũ kana ndeto cia nginyanĩrio, ĩndĩ nĩ rũgano rwa ũhotani rũrĩa rwandĩkĩirwo mathibitarĩ-inĩ kũrĩa arakinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ, rũkandĩkĩrwo mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi marahũthĩra bataraitha ya raithi, na mĩako-inĩ ya nyũmba cia thirikari kũrĩa ihiga na rĩngĩ ciakĩte makiri ma nyũmba cia raithi na kũũmba mĩeke ya mawĩra. A story of sacrifice, a story of sweat, a story of progress that has not come easy. It is a story you can see in the numbers, feel in the homes, and trace in the lives transformed across our republic. Ruto oigĩte ona ang'etheri ake makĩagaga kuona marĩa ekĩte honge itiganĩte cia kĩmabũrũri nĩ irakũrana wĩra wake na honge imwe itanyĩte atĩ ũtonga wa Kenya ũgakũra ona makĩria mwaka-inĩ ũkĩte. Just this week, 14 of the world's leading financial institutions, including Citigroup, JP Morgan, Standard Chartered, and Goldman Sachs, projected that Kenya's economy will expand by between 5 and 5.8% in 2026. Ruto atarĩirie bataraitha ĩrĩa ĩkoretwo ĩkinyagio nĩ thirikari ĩcũngĩrĩirie bũthi wa irio kumana na magetha mama mwaka ũyũ makũnia mirioni 70 ma mbembe magĩtanywo kũgethwo. This year alone, we delivered 7 million bags of fertilizer and 35 million kilos of certified seed. Oho arauga nyũmba makĩria ya 200,000 cia raithi nĩ irĩkĩtie gwakwo, kuria mawĩra 428 mombĩtwo. We are delivering the most extensive housing rollout in Kenya's history. Na rĩrĩa arĩmi a cai makoretwo magĩtetia gũikũrũka kwa marĩhi ma bonathi, President arauga mbeca iria ciumanĩte na ũrĩmi wa cai, kahũa hamwe na iria itirĩ cionekana history-inĩ ya bũrũri. Tea production has grown, with earnings rising from Kenya shillings 138 billion in 2022 to Kenya shillings 215 billion in 2024, a 56% increase. The coffee sector, once on the brink of collapse, is roaring back. President oritia Kenya gũteanĩria mĩhuhu ya atĩ bũrũri ũrĩ mwerekera-inĩ mũru, akiuga Kenya ĩrathakĩra rigi-inĩ ya mabũrũri marĩa matongu. And facts are exactly what I present here today. Clear, verifiable, and indisputable. Abunge matiganĩte moigĩte kĩoneki kĩrĩa President atemanĩtie bunge-inĩ no kĩo gĩkũrũgia bũrũri ngero-inĩ ĩyo ĩngĩ. Marĩ na maitho ĩndĩ mationete, marĩ na matũ ĩndĩ matiguĩte, na marĩ na moko ĩndĩ matihutĩtie maũndũ marĩa akinyanĩirie. Nĩcio ciugo cia President William Ruto akiuga kũrĩ na anabii a maheni arĩa makoretwo makĩhunjia ndeto cia mĩhuhu atĩ gũtirĩ ũndũ ekĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩtatũ, ĩndĩ arauga ekĩte maũndũ maingĩ na manene marĩa mahotete gũtwarithia bũrũri na mbere. Ĩndĩ mothe wa 10 Mũkenya nĩwe ũrĩ na kiugo kĩa mũthia kana President nĩ akinyanĩirie ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya kambeini. Ngiribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ cia mbunge ya kĩbũrũri, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.